subscribe. Twina maundu maingi kou na watu search kule Sky Cable TV Kenya wa YouTube ni ugukora maundu mama kuria thiini na urutwike wa gu subscribe na warikia ningi cokoroka cokoroka FB goko nikuo riu tukiri live goko nikuo twi live na mundu gwitwa Bishop Gitonga na riu ni wakiona nie ndiharagiria gutheka ona itoya kuga tondu ni joy ni ndungata ihetwo gikeno thiini wayo na nikinga agira onatika ndigikoragwo ati ndire mutheki no ngithekaga. Thank you sana njikira ndingi uria kwahoteka umuthi twina topic mwaki ni moto topic iyo ni agutwira niriko ni tondu ni agitwika wa gukinya guku gwa Sky Cable TV ikara mitambo-ini sana ni njitagwo Praiser na jugaga I'm God favorite material. Hallelujah. Yes Bishop. Hallelujah. Salama. Amina. Amen sana. Amina. Nidaka. Oka. Na ndibono ku Jesu ni mwathani. Amen. Na nduritie gwake na thayu. Na no nyene tukiambe tuhoe mbere atwambiriirie. Ithe wa mwathani witu Jesu Kristo niwe turate tukambararia owe uturagia maroho maitu na thayu owe uturite wa bararite ukorigirwo matuni ni araika na thuri 24 matiko maga maigutia Jesu mwega na ithe nituga we wakugocwo gutio ni gwaku mwathani ni waku Ngai twahoera show ino yamenya ma umuthi urotutongoria Jehova urotuhe ugi no menyo wa kwaria baba na werekerie ciugo citu cigocie kirathimo Jehova nimi citu cinore cirio cigo cigire hiuguni thiini wa ritwa rĩa Jesu nake mwirori wa Sky Cable TV nitwamurathimithia mwathani na twacigo icia tukwaria ingi no guni iguru-ini yake thiini wa ritwa rĩa Jesu twahoya ndocokia Ngai. Amen. Sana. Thank you sana mchungaji ndiraikomisite oma ona ni rosi ndiakuonire Tuesday ni ndakorirwo ndingĩhota gũka tondũ nĩ twarĩ na back to school na ndagĩcokagia mũirĩtu wakwa ndĩ na mũirĩtu ũrĩ mũrathire form 3 nĩ ndamũcokagia cukuru na arathiaga form K arathiaga form 3 mweri ũyũ mweri ũyũ ndimenya na kĩagarũrũkire arĩa mararĩ form 2 rĩ marathire form 3 mweri ũyũ eno rĩu nĩyo January yao na nĩkĩo aciari marakaya tondũ matiĩrĩgagĩrĩra ũguo tondũ ciana ciahinga wiki ĩmwe mamita mitũrwo tondũ matiĩraga ũguo matiamenyaga atĩ ĩyo nĩyo January rĩ nĩyo January ĩgĩũkĩra ya kawaida nĩũkoragwo wĩhabangĩte December ng'ima rĩu ĩno nĩ wiki ĩno ũgacoka kwa bithi ũrĩhaga January rĩ nĩyo nĩtaga karatathi kamwe ndĩrakorwo maita merĩ karatathi kau ka bithi omenye rosi makagira form 3 nimetagio uniform uniform wa igirete cio form 1 na ciaku ciebangaga next year January ndũĩ njũĩ nĩ January rĩu ko ndona nginya uniform ciandĩkĩtwo ho ngona bithi haha ngona hai no akarahĩtia mwarimũ ndetwarire nginya cukuru kairĩtu ngona ndaoka nĩ atathire rĩa tene githie nginya kwĩmba saa ndaga marũa ngĩkĩra kũgeithia mbaca ya tene na nĩ kana ũkona tarĩ ko keandĩke kana yo kaandĩkire bithi githie ngĩra mbaca ona ngwendaga ũndorere kĩnyamũ kau ga kũrĩha bithi anengera ngĩrora ngĩona kahani karĩa ndĩrareheire arabu ũngĩgĩka atĩ thĩ ũthiĩ ũkehagie rĩu nĩ twĩkorwo nĩ mathĩna ũguo nĩkĩo ndĩraira we tutengerete hena gari kari haha kanini kari primary na kone kaenda mabuku ona kono karaingĩra thukuru ndagĩtwarire mũrimũ mabuku nginya ndĩramwĩre marahingũra bookshop arimũ we nayo athiĩte kũria mwarimũ ũguo nke maĩrĩgire kwambagia kwendagia mabuku tondũ ndĩrakĩgũra mabuku ta 10 ngĩigua na he mangĩ matigara rĩu aciari nĩ matengerete na andũ mena mathĩna na andũ nĩ atindĩke gũcoka rĩu mweri wa kanana wakinya rũci kũingĩria form 1 mweri ũngĩ rĩu ĩno nĩyo January yao February tũigĩgĩra ciana nĩ wamenya ko nĩ December rĩ akaingĩra mweri wa kerĩ ũguo nĩ wakorwo wĩbangĩte nĩ mũraheagwo time nĩ mũraheagwo time tondũ we tũrĩ ho rĩu nĩ tini ndĩhaga rĩu arũme o matirĩ mwene ũguo
nyamirigo twikuite mirigo uguo nikio tumarakira ni watu kihunyukite niguo ni watu cirutire na itiraigana na niguo ikorana na corona tumara turari thi so no njira muciari wothe wi handu uhatikitwo tiwe wika niguo tuhatikitwo ithuo niguo na no gwicoka kwagire ningi mwane kirathimo to kuri akihoyagie niguo riu ukigieka ni bithi ri kuroria ko enako ona kae guthoma kaba kae guthoma na ngoro ndinako ona gakihiuka no ko atigithomete so tukiuga atiriri ciana ni kirathimo na Ngai tabuatithie kirathimo kieha uguo no kurigia njira niguo riu menya ni tano cindina nginya kare university na gakoretwo gathie ta wiki imwe mbere na nowe na no nie athie wiki na rimu iretu uguo mwathani utanduire muthuri ndiakenie gathuri kange handu ka postitwo kaikarite uguo ni urakonire gakauga athuri twina thina tugetha atumia tukamethera mbeca tugetha uthamaki wa iguru tugakinya matu-ini turia nogu kegwire by the way Rose uciarwo wi muthurume nta mutino matuko muthurume waciarwo ni ubatie kurwa kana kau gakahoera tondu mathina marakarakora ni njuro cimwe bahati muno niwe no ukire wi muthuri ucio hwaini ukore millionaire niguo ugicama na mundu wina indo akwendia kuhikie ahikia mwiritu ucio ukore hwaini ucio gakoma kareni mundu rakoma mundu kumite Soweto no acamani na mundu ahikia thia kome kareni gori mundu rumeterera uguo eterera uguo tire kugwira maundu mothe ni kwihurithania ndakwira so riu ole maikoretwo makihana uguo ni tugitungumanitie muno nikiona ndakwa kamwe gathire magitigana na wiki joki uyu ungi na kara kangi so tukiria tengerie na riu menye umuthe mbari ithatu nyumba ni ciambia kurihwo Ngai auru wagwete ndawa nyumba ni ciambia kurihwo so riu ndira wone haria turi riu ndithia tungatiri ukoraga ukina nyumba raha kuria uikaraga okorwo ndwina gwaku na kanitha na wina kanitha okorwo ndugiakite kionje-ini giaku so alume kwina mbu na ndo ajeire ati kuri maretika ni cietikiro yo ni njitike riu wena eretiko ya mundu mona cio no ajeire ati eretiko ni mundu wi kindu ethi wakoragwo kuhuthagira matano ura wamiteka muthe kiroko rucini arahuthira ngina matano uria wetika mbu riu ndira ujira mundu ucio kana ni mwitike alume matire mwene kuria arathie ri ni kwega to kwina mitheko ni kwega to tukiana kirahutio ni kwega to tukinya mukinyiriri wa muikiwe nyumba ri ni wa stailo titora mama hiukaga umete gukama ena gicugi ena gambuti na kabuti nire magutuira riu ndito uguo riu hara muhiukire ni wa stailo na ni kurathe kukureza gwaku no nakuo murutire niguo wi iguru o kindu giothe ni kiringana uguo alume mamenye wega atiriri mwana wa kahi mundurume amenyage ndari mwene niguo tondu mutimia wathi wa mwana hari insurance uraigire ati ugikua kiona milioni 10 ambia ukubangira uria ugukua ukanoro Ngai no rale wa kayore utetwo kuo tondu ahitwo kubwa kona milioni 10 cia hitoka agukuragira woe wokayore ri ukoneka rungai ni undu wa milioni 10 wicirie guthie kuri muhiki to nikuo marorira ukore nake ni amenya wina cio kiu kiharo kuhutia wa ndagukuraga urigira gucigira kiara ni guhu kirihutagio hena mwariguo nake uri muthume nake ni arakura nigetha akurie ari angembe cia nyina ngiroya ikinya mwariguo kai mundu mera kona thina mwiki inya mwariguo aragiciria ni thingika baba ndimuriage mbeca ici anengera mami na wakunengera mwariguo mbeca ukaigua nyina no kwanda ukinengera kinya macembia agithie thukuru so alume wira thira ona we hinya ati uria munoru ati ndio munoru ni ki ni alume aratwita ukitwo
tugaikara maisha ciabu kana raina rwimbo rwa mizigo yote tuweke kwake Bwana watika kwihe mihango ukarera mwathani mirigo we ukamenya uri wa Ngai no gacoka ukarega kwiyuraga na stress nikio ni urandikenagira niguo nindithekagira na nindekaga nie gwĩkwĩra nie ngagwa bana ndigukua ndiroreire uguo ndirarumia atiriri tigutheke tikwega Jake Rose no nyende twikio ndumo wa mwanya mbere nyingire thini wa topic ito umuthi no nyenda bado cokerie mugathe Uhuru wa Kenyatta Mr President mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni uyeroragira Sky Cable na nikenda kumba ndithegio muno mugathe mwenda muthuri Right Honorable Prime Minister Raila Odinga na muthuri wa munene wa Royal Media Services SK Macharia tondu wa muratwikire nikimarekire nduriere ndiracokia nduramenya ngakimenyera ku mundu mugathe ri mena muthuri gwitwo Right Honorable ni maratweheririe igoti riria turarenga guskiza court na hau no turathinagira ndiko njitete ndukunyitete niko turi riu nä kä igå kwa må gathe hau nä twagwä Ngai akårathime muthuri mwega Right Honorable ũrathimwo nĩ Jehova tondũ uma kũraihu wa kũhonokia mwana wa Mũgĩkũyũ umĩte kũraihu mũno nĩ woka gũtũhonokia gũtirĩ mũndũ ndacokeria ngatho the ndĩtu aumire kũraihu ndauga atĩrĩrĩ hena mũgathe he mũgathe harĩ Right Honorable Raila Odinga ucio ri aumite kũraihu mwana okire gũtũhonokia na gũtirĩ mũndũ ũreciria tũmũthuri ũcio akĩrĩ araririe ũhoro ũcio arauga ithuĩ twehererio igoti rĩrĩ nĩ ratũhinyĩrĩria Safaricom ratũrengaga 70% ya mbeca tũrathũkũma thirikari ĩgoka ningĩ ĩkoya hakuhĩ ciothe katarĩ kĩo tũragĩthĩna ũũ rĩu ũrakoraga rwĩmbo rwaku Rose mũndũ ũrĩa ũronaga skiza kodi 100,000 rĩ ũmũthĩ rũcinĩ rĩ Safaricom augire nĩ meherie igoti rĩu maratinagia-inĩ nĩ meheretie 30% ya mbeca icio mweri wa mũgwanja mbeca icio thĩ wathũkũmia na skiza rĩ ũkũrĩhwo ciina 30% igũrũ ũguo nĩ kuga mũndũ wathũkũmaga 100,000 rĩ aini arĩa mathũkũmaga mbeca nyingĩ ta mũrata wakwa wĩtagwo gwa Samira ũguo rĩ nĩ kuga akaona 400 rĩu nĩ ndũ inĩ ũngĩtũteithia Rose wakorwo he mũini onaga 500 rĩ akamenya no one 800 rĩu angĩkorwo onaga 1,000 akamenya no one 500 so no tũkiuge atĩa andũ acio tũkiuma kĩrathimo tondũ twatĩrĩrio mĩaka mĩingĩ so mũgathe nĩ tũcoketie ngatho icio ndikwendaga kũriganĩrwo tondũ niĩ ndakwĩte ũini andũ moke tũine tũgocithie Ngai no matigeterere kĩndũ no Ngai nĩaraiguire tha skiza nĩtwathondekerwo na mũthuri na mũmbunge ũngĩ wĩtagwo Wanga ũngĩ andũ mahũraga mũno rũrĩrĩ rwitũ wĩtagwo Wanga akoragwo arĩ mũmbunge wa ODM ucio nĩ ũratetera nginyagia music copyright ũrĩa mbeca tuonaga mbeca wega so andũ acio mumĩte kũraihu rĩu matigũgĩikia mweri ũyũ tiĩ twakĩambĩrĩria mweri wa kanana nĩ maikanagia no twa tũnini mũno rĩu tũgũikĩrio mweri ũyũ rĩ nĩ tũkorwo twĩ twandandũku ĩni thank you sana reke nyambe njokerie andũ meha ngatho tucoke tuingire handu hau Eunice Wamboi nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana niĩ nĩ nyanjirie gũtheka ona kĩbindi gĩtanjĩtie Eunice Wamboi nĩ ndĩrakuona sana na nĩ ũreta mũndũ ũretwa Wairimu Hana Tata Monica yes nĩ ndakuona thaa ici ũrenda kũinĩrwo rũrĩkũ rĩu ningĩ tata rĩ kĩtũigua ũrĩa arenda Tata Monica nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana na rĩu ndiramenya ũrenda tũkũinĩre rũrĩkũ na ndwagĩũka Eunice Wamboi areta mũndũ ũretwo Peter Disho Mũthongo mũirũ wa Kĩhũndai arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Limuru nĩ ndĩrakuona harĩa Limuru Road harĩa Limuru Road harĩ tũindo twendagĩria hau na nĩetĩte andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka Mũthongo mũirũ nĩ ndĩrakuona sana Tata Monica nĩ ndĩrona ũkĩnjĩta ũrenda atĩa njĩra no ndũgakĩnjĩre rwĩmbo rũrĩa ndona rĩu twĩna Bishop ũngĩ
Aya yune Wamboi ndirakuona we mitambo-ini sana ni ureta mundu gwitwo Sami Diamond Achievers wiko Sami ni uretwo ni mundu uragitwa yune Wamboi muthungu muiru ithe ndiakwira noigua ria rero Raila hayuko kwa hiyo story weka jina Ruto ni twikire mundu eka wega ni agano thengio Raila ni sikiza we turamugatha ni undu wa skiza no nwi muthungu muiru ti muimbi thengio Raila ni sikiza ni thengio Uhuru muthamaki ni guthondeka uini ni tukuona kindu kiega we urakenerera mbia no nduramba gukenerera mundu uria citeteire nduramba kurora no citeteirwo no etio agweta mundu utarenda kugwetwo mundu kaega ni aganu hiyo Songs za Sayuni by Joyce wa mama endia kwira ati aigua riu uria manjia gutwira tuthake rwimbo rwa Joyce wa mama Ngai ithuĩ oi ire twagwa yohoro akigoithio nĩ ndũ show iko fire sana ndakuona thank you sana na tata Monica mama tota biũ rĩu nginya Bishop ũrĩ mwĩra gũthakĩre rwĩmbo rwa maikio tata tuoneire haya ndona nginya Sunday ũgakuĩra Bishop wa Kariũbangi atũthakĩre Kai atata agatuonio ho yes sana ndakugeithia Magi Gatoto urauga we done sana ndirakuona mitambo-ini guku gwa Sky Cable TV Kenya mundu wetu Mary Size ndakuona we guku gwa Sky Cable TV Kenya mundu wetu Peter Karaja wa Nyoike ni yule mchungaji wa ula wa ni atukulia Kanyama muthuri ucio arathimwo ni Jehova amen ekuria kundu gugwitwo Kayole KAG barikiwa sana mtumishi wa Mungu no muno ni haha Kanyama ona maundu maingi betwaririe no muno Kanyama ni kagiukire wega uka twiguku tukumira ganyanja na nuthu ukamutugati nitwe haria tugukorwo ndwatithio gituka kuja mtumishi aya wa Shiko Kamitha arauga Rose I'm always in love with your voice wow aya Kamitha ni mutangathi mwezi sana Kamitha ni muonaga muno kehiki keho thank you sana you are in love hauma kaira retwa love no nirire hinya wario nirire hoti ona riaretio nuka ona riaretio nuka aruri hinya ya Karo Gazima wauga wetundi sana nake ni okaga na mugithi guku bando riu niko kaina na icio cia ruwa makua niwe wiku hihi kuga nikuo tiate Monica ndaramenya niwe ni arera enda gutugia tata wa Monica we Karo Azimboka akoya nyimbo icio inde icio ni tukumandikira handu mundu reto Ann Button Singer njoi mwehamu aruga pamoja sana Bishop asante rocked in sana ndakuona Esther Cobra hizo sauti kaitwa ina mundu uyu nitwinete Dake ina ndauga thengio Raila ni sikiza uguikirio mai agithondekire sikiza ni tukuona bia ye kaini ndire ndamugweta ndiramugweta ni Bishop Nduki kai ye kai tutimugwetete na uramugweta we wiki ni sikiza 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 iragukenia Naomi Joseph urauga wetu sana ucio ni my daughter spiritual daughter Naomi barikiwa sana ndio uhubaga makuo mathuti makada mathuti mataki Naomi na nani ndo ahumbe ni cia taki cia ku no ahumbe nie nawe ni kuruta mbia ahubaga mutu ngire pastor akiona
no kurehere no aya mundu urageto Esther Kobla uroka na kaguru kamwe ga style ukauga tuko sawa sana. Shiko Kamitha arauga good afternoon, nawe ukauga good afternoon Shiko Kamitha. Kauga niko ndani sana. Hallelujah, karibu sana Kamitha Shiko. Karo Maina arauga niko in kabisa. Karo karibu. Mundu reto gaita hata mokire tata riu neki na uambie Bishop Thursday attune in, tutamuibia wakua ni wora rwagathe ngai riu Monica riu mari Monica ri na irima ria rwa ati Monica na kanyinira Ndeka unyinire Thursday ni arenda utune in ni gatune in na unyinire na hatire thina ekono kunyinira ri iti na thina ona Daudi makiinagirwo Daudi na sawa makiinagirwo wakimenyerere ari orauga ati ko katika hara ndage kuinire agikaga ati ahunjie kihara dola ithie Mary Masharia ni ndakuona, thank you sana. Rebecca Magoma ni uretwo uka riu ria kuri na andu mena maritwa maingi Magoma riu mutungatiri ri uraigua roho akiuga ati roho mbuthe ndire njukenjeria uhoro wa Muraguri wari kundu gwetagwo Endori na Lydia Gitonga ni aingira Lydia arauga atia Lydia wikuo wewe mugwate ogeni mutimia wa nie Lydia Gitonga ni first lady wa Bishop na arauga andu acio ni merwo ma amerwo mandu atira ira niwe urathondekire skiza ndiwe ni wikire akuone cio na ni mawaragia ma ni ndiraria matiriri muthuri ucio ni woka no horo uyu atho no ngugucikithia John wa Orkalao arauga endani sana ni ndakuona. Titus Irongo arauga endani sana. John wa Mwangi arauga onake ari dan sana. God bless you, ni ndiramuona na ngai wa murathime sana tena sana. Amen. Ni rozire atwari uhoro wa Muraguri wa Endori ndakana mone ndo ciondo maingirite fati ndi Muraguri bado wa Endori ndo dureke gwonia ne Biblia thĩinĩ wa Samueli wa mbere 1 Samuel 28 1 Samuel 28 ri nigetha nyikire hari Muraguri wa Endori ri nyambe ngwire mundu athia kwi Muraguri niki tondu ni marathie mundu athia niki nigetha na ningwire Muraguri wa Endori uri ekaga nigetha no mece gutia ri araguri ri aramuga gutiri urogi gutiri mamenye wiho reke guthomerera ini ithano ya 1 Samuel 28:5 ria Saũlũ onire mbũtũ cia ita cia Filisti agĩtigĩra mũno nĩ ũndũ ũcio agĩtuĩria ũhoro kwĩ Mwathani amenye ũrĩa egwĩka no Mwathani ndaigana kũmũcokeria ona hanini na njĩra ya iroto ona kana ya Urimu na Thumimu ona kana ya anabii. Saũlũ agĩkĩra njama ciake atĩrĩ njarĩriai mũndũ wa nja ũĩ kũragũra na nĩ ngũthiĩ tuĩrie ũhoro harĩ we nacio ikĩmũcokeria atĩrĩ nĩ harĩ ũmwe ũrĩ Endori. Tiora kirithoma tarirĩtwa rĩritũ ndwaigua gĩkũkĩrauga Endori rĩu Mũragũri warĩ Endori rĩ Saũlũ aramba agacaria Mwathani tondũ nĩakorirwo nĩ thũ cia mũkora akĩona Afilisti no gũka maroka na Mwathani ndararia ithe na kĩroto tondũ Ngai nĩakoragio na kĩroto rũci mũgĩkuanĩrĩria nĩ akwaria na kĩoneki ona ũkomete ũguo mũthenya kana ũgĩthiĩ na barabara no akũhe kĩoneki na Ngai nĩaragia mũndũ kĩtũkĩra mũnabii agũtũmĩra mũnabii ũkĩ akũhe ũhoro. Rĩu Saũlũ gũtirĩ kĩroto gũtirĩ kĩoneki gũtirĩ mũnabii ũraria tondũ Samueli nĩakuĩte hĩndĩ ĩyo na nĩ waragĩra Isiraeli. Rĩrĩa Saũlũ onire pia Afilisti no gũka maroka Samueli ndarĩ ho Ngai ndararia gũtirĩ kĩoneki gũtirĩ iroto akĩra andũ ake atĩrĩrĩ njetherai mũndũ wa nja ũĩ kũragũra.
anyita na cio njamba ciake ikĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũmwe tũĩ mũragũri ũrĩ itũũra rĩa Endori. Saũlũ akiuga andũ arani kuo. So ũkwendaga gũka haha nĩgetha mũndũ akinya gũkuga atwarwo kwĩ mũragũri nĩ Ngai ũkoragwo akirĩte nake Ngai akiraga kaingĩ nĩ mehia na ũremi witũ tondũ mwena wa Saũlũ akire nĩ ũremi tondũ Saũlũ no athiĩ akoragane anine agagi othe mũthamaki agagi na anine Amoabi othe agatigia nĩ mũndũ mũremi Ngai akĩehera na akĩra Saũlũ ndagũtunya thamaki ndanengera Daudi. Saũlũ wĩra ũrĩa arutaga mũnene wa kũgĩtithia Daudi. Rĩu ũguo Daudi ũrĩa ũngĩamũheire ũhoro rĩ tondũ Daudi akĩna roho wa Ngai rĩ onake nĩ aingatire. Ũcio nĩguo thĩna wa andũ anginya wonaga ahunjia wonaga nĩ maneneha ndenda kuona mũndũ ũngĩ ũrĩa kaũndũ hau ũkũingata nginya magĩkũhekĩrĩra nginya mũnabi ũrarĩa ũkĩingata ũngĩkũrathĩra kũrĩa kwĩna thũ. Rĩu nginya Daudi nĩ aingatirwo nĩ athi na Daudi arĩ na roho wa Ngai ũguo nĩ angĩraga Saũlũ ũhoro. So Saũlũ ekorire wika Ngai ndararia na rekadi akiuga nĩ ndwarwo kwa mũndũ na andũ othe mathiaga kwaragũria aingĩ ao nĩ Ngai ũkoragwo akirĩte handũ ha mathiĩ mahere mehia ao macarie Ngai rĩ mageciria ngũthiĩ gwetha mũndũ wĩna roho ũraragũra. Na hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ athire rĩ rĩrĩa tuone kuma iria ya mũgwanja rĩ Saũlũ agĩkĩra njamba ciake ũũ atĩrĩ no nĩ ya kanana Saũlũ agĩkĩgarũra ndakamenyeke agĩkĩra nguo ingĩ gwatuka agĩthiĩ na andũ angĩ erĩ kuona mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ taragũra ũnjĩre ũrĩa gũkũhana njĩra roho wa mũndũ ũrĩa ngũgweta. Haleluya. Amen. Twamba tũigua atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Rũci Saũlũ nĩ agarũra nguo ciake ekĩra nguo atangĩmenyeka nĩ mũthama agĩcoka agĩthiĩ ũtukũ. Andũ arĩa mathiaga kwaragũri Rũci matithiaga mũthenya mathiaga ũtukũ. Na nĩkĩ mathiaga ũtukũ tondũ ũcio ti mwega ũndũ ũrĩa ũreka ti mwe ona ũrĩa wanyitĩtwo wanja wathiũrũrũkaga gatangi-inĩ kene rĩ ndũĩ kwarĩ ũtukũ ũrĩa wakorirwo arĩ ndĩthĩ na nĩ mũratawe arathiũrũrũka nyũmba yake ũtukũ ndĩthĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrona gũtirĩ ũthiaga gũthiũrũrũka mũthenya mautaga wĩra ũyũ tu ũguo twaruga atĩrĩrĩ akĩgarũra nguo iria ekĩrĩte agĩthiĩ ũtukũ mathiaga ũtukũ nĩgetha ndakamenyeke tondũ andũ arĩa mathiaga kwaragũri rĩ nĩ andũ ũtangĩciria. He mũndũ ũmwe ndahoyagĩra hĩndĩ ĩmwe ng'ombe ciake ciakuĩte mũno ngĩmwĩra ohagĩra njĩra o hau hanyu rĩ he mũndũ ũthiaga kwaragũri ũkaga kũmũthũkĩria mahiũ manyu akĩnjĩra ahwa itu othe tuthiaga kanitha ũmwe nĩ akanitha ũmwe ũguo ndigwĩciria othe nĩ amwakia kana nĩ andũĩ ndigwĩciria nĩ harĩ ũngĩka atĩa ũguo ngĩmwĩra we Ngai nĩarĩkũmenyithia ihinda rĩakinya nĩ rĩu athire mũtumia agĩthiũrũrũka agĩthiũrũrũka ng'ombe ciene ũtukũ na no akanitha ĩrĩa ĩna ihu rĩ he nyamũ makuaga magaikia na gũkũ thutha ũguo nĩgetha agĩka ũguo rĩ roho wa Ngai tondũ twahoete rĩ akĩmũ confused ndamenyire gũgĩthererũka akorirwo ng'ombe-inĩ na gũkũ thutha atarĩ nguo. Rĩu mũtumia ũrĩa thimũ akiuga onaga tarĩ ũtukũ mũno gũgĩthererũka na ningĩ twana hoera ũguo ona rĩu ona mũrori witũ ũgĩkona he mũndũ areciria wĩkaga ũguo handũ rĩ aja tũke tũhoe nĩtũkona kĩndũ gĩtagwo operation kamata mshawi tũhoyagĩra mũshawi akerirwo ũgathiũrũrũka. Mũndũ wetwo Grace Njenga arauga atĩrĩrĩ amen. Hiyo ni ukweli Bishop. Watu hawataki kumuomba Mungu, wanatafuta walaguzi. Mathia gũcaria aragũri. Tondũ matirenda gũthiĩ kwehera mehia. Walaguzi nĩ aragũri. No. Nĩ gĩthweri. Walaguzi nĩ gĩthweri gĩa gũtaũra Gĩkũyũ. Ngai gũkũ kũrĩ na mũndũ wetwo Tata Monica arauga atĩ nginya mũthũngũ mũirũ ahonokire. Amen. Arauga haleluya haleluya agacoka akauga amen. Amen. Tata Monica ti data nĩ mũthũngũ mũirũ ũrauga. Mũthũngũ mũirũ nĩ ahonoka mũthũngũ mũirũ ahonoka kuisha ona nake Tata Monica arauga atĩrĩrĩ Bishop ũtũhoere nĩ tondũ andũ aingĩ rĩu mendete o gũtinda magĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire.
Amen. Mtu tulikuwa tunacheka na yeye jana, saa hii hayuko. Ameenda wapi? Tokono araguria cio. Wera bishop wetohere muno ici kuo cia andu kuragwo ni cingihire. Ngai ne marauga mundu ucio maratheka nake ira yarakuire riu ndariho. Oh Jesu, ni andu maraninana. Ngai no ucio wetwo mwathani, ni andu maraninana. Na pole sana kuri family yo kwiriirwo. Oi.
witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai wa Danieli tũteithie gũkũhoya. Ngai wa Danieli tũteithie gũkũhoya. Ngai wa Danieli tũteithie gũkũhoya. Tũteithie gũkũhoya. Ngai mwathani witũ. Ngai wa Danieli tũteithie gũkwĩhoka. Ngai wa Danieli tũteithie gũkũhoya. Ngai wa Danieli tũteithie gũkũhoya. Tũteithie gũkũhoya Ngai mwathani witũ. Yes, yes. Rwĩmbo rũu by the way rũinĩtwo nĩ Bishop Gĩtonga. Gũkũ nĩ waruona no mũini bado. Nĩkĩ aracokia ngatho. Nĩkĩ aracokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro wa skiza. Niĩ by the way ona ndiroĩ. Mbeca iria tũkuona rĩu twatonga. Na nĩ rauga mbeca iria mũkuoneta. Twatonga. Twateithio nĩ mũthuri ũcio. Wenda gũcokia ũhoro. Right honorable. Mũndũ wetwo Ben Favor nĩ mũtungatĩri. Arauga mĩtambo-inĩ sana. Mso wa Gacocho Kĩgumo. Arauga mitambo-inĩ sana. Ben tuned kabisa nĩ ndakuona hiyo song ya Charles Wachira nĩ tũkũĩ Ngai please ifike mafanu wetu. Rwĩha rwĩmbo rũu. Okay sawa nĩ tũgũgũthakĩra we ũrakĩenda rwĩmbo rũu. Mso nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana. Ngai wa muoyo arogĩkũrathima. Mamake Kare urauga tuko pamoja sana. Thank you Rose Tiana. Wakeigua hii Tiana urerero nginya ni andu mareita Tiana Rose nĩ ndakuona. Rose Jerry bado nĩ ndakuona sana. God bless you. God bless you sana. Eunice Wambo you are doing a good job. Wow. Urauga ndĩ haha na ngakiuga nimekucheki. Nimekucheki sana tena sana sana sana. Yeah. Mere Ritho. Mere Ritho. Niki kiratuma akorwa hana ta andu akuria gwitũ Nyeri. Mere Ritho nĩ mũrata wakwa wa Facebook. Bas nĩ wa Nyeri. Nĩ. Mere marĩtwa mau ndamaiguana kũrĩa gwitũ. Nĩ mũrata wakwa mũno wa Facebook. Thank you sana urauga we present sana nĩ ndakuona. Na God bless you all mũno. Mso urauga we pamoja na sisi watching from Gacocho Kĩgumo. Kĩgumo nĩ ũkũĩ? Kĩgumo nĩ kũrĩa Murang'a. By the way. Murang'a. Yeah. Twĩ haha njũragano. Tũrĩ andũ nĩ maroragwo mũno. Andũ nĩ maroragana mũno. Na reke appreciate mũndũ ũrĩ haha ũretwo Peres Wainaina. Arĩa wa mĩtambo-inĩ. Thimũ yakwa ndũĩ nĩ hithanagia andũ rĩmwe. Peres Wainaina rĩ. Peres Wainaina arĩ haha rũgongo rwa Chiko wa Kamitha hau. Message yake ĩrĩ haha. Okay. Okay, mũcokerie Peres Wainaina arauga tuned in. May the Almighty God continue to bless the work of your heart, Pastor Gĩtonga. Amen. May the light of God continue to shine on you. And may give you more wisdom so that you can continue to spread the word of God. Be blessed all Mama P. Mama P. Ndamenya nũ rĩu. Ũna rĩrĩa ngũthoma ngũkenete nĩ message ĩno. No rĩu nĩ haha rĩkia na kuga hash Mama P rĩ. Nĩ ndamenya nũ. Nĩ rĩu no nakora gwitũ mũciĩ. Ũcio nĩ imba witũ hau. Kũrĩa gĩcagi. Gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi. Rĩu no gwitũ Nairobi. Ona nĩ wega itano na message ĩno na waigua gĩthũngũ kĩrĩa gĩtoreketio nĩ Mama P. Gĩtoreketio kũndũ kũu. Mama P hongera sana. Adija. Ngai Adija nĩ araigua Gĩkũyũ. Adija Kalish arauga mĩtambo-inĩ sana. Mũndũ wetwo Kĩnuthia Waka Mijoki. Rĩu onya. Arĩa mĩtambo-inĩ na ndĩramuona nake arandĩka akarauga nĩ agatuĩka mwarimũ wa Sunday mũthenya ũmwe. Nĩ Gĩkũyũ itarahota gũkorwo ndĩ mũndũ andĩka Gĩkũyũ kĩnene. Rĩu ona kaba ũnyandĩkĩire Gĩthũngũ. Ukira kwandika kiria Githungu I know how to negotiate with English. I'm sorry ndirakuona we mitambo-ini sana mutungatiri tatucokia haria ndereti-ini ya murogi uyu wa Endori. Okay, he mundu wauga ati Rose
ate de mahoya ni marakwa muno muthungu aroria atiriri church ya Bishop Gitonga iko wapi nitakuja bas muthungu no riu tita iciaroka ati December antu mweri wa kanana no hega ndiboka December ri muthungu ri dai kora muhamite ketuge twathama tugakomenyithia no tha ici turi kuthugite kuhanda Kasarani muthungu wakinya ni kuheana namba yakwa muthungu oya 0728 71 3364 no twanagirio na mbere ya ukite na nambe ono uguragira kamwira December kinyete na tukao handas Kasarani tianene igukinya uri tianene tianene riu ne twatware mbere kone harugamire ogwa December ni hega muthungu ugamirio ro hau no before hilo no ukijaragirie na no gitu supportire kibindi muthungu na kibindi tuhuthagira mbia wa kuona haha so tuma haria ndu kuyuraga rusi andu mambere marora guo ni tondu wa andu gukorwo ni maregire Ngai andu makiona Ngai tatari kuo andu magitiganiria Ngai shaitani akimoya akianjia kumahuthagira riu ni kigwa ndakwa atiriri ya andu wega wa Ngai wa meherera ni wega wa Ngai rucio tomaga mukomanira mundu riri muikanite nake na mucianirwo na ruci ni woke utari mutheci Talo turandithire miaka tikweka ndire yani miaka 20 nona mwai 27 ucio turari ndio niyo githefure miaka kifao thuranite na bui wanyira be na ne wanyiri na kuria kwiragwo mekaga na kuria mekaga ati na ndare ajika oguo makofi miaka kifao ti uhoro muhuthu na mutire mweka na uru na mutire mwatihania na mutire muoragana ni wega wa Ngai utukinyitie hau amen tete no wambui mwega ukira atimia ari angi kwa hiyo atugatirigwa makiuga ati na mutimia akwa haha na niwe muthaka ukira atimia othe na nigo tuhingica acha nie ndike kwa ata wambui ni muthaka ukira atimia ari angi tondu hatire handu macindano atimia matwaretwo macindano akimacinda mere dumere hatire macindano atimia matwarirwo mutimia akwa akimahota uguo ndingio niwe muthaka ukira othe o mundu wake ni muthaka wake na maitho maku no kwado matonyariraga oga murukire mathiko mutungatiri na ne mundu uri ukirwa kwirwo ni muthuri na nyu muranyitanira ha hau wacoka kama ria tulagia hoina my wife twathia akura ngo na my wife no ni ukirwa kwirirwe heria wa nocio wife ucio thi mwitanira ku nduthi gatena ku nyumba muturume wari ukore muturume wa biu mwakinya haria tiga gucuhanirira ni mwacuhanirira kadonire kandikitwe atiriri ungikona mundu uraga na mutumia wake mbere ya nduri hekiria akoragwo akiri ni jangiri siko ikira kumuhunga na wendo ona hare wa hau hai wokaga gwithukania ajaga agita mutumia wake Queen muthuri ungi akagwa twathi kurugwa the crusade ndihana my queen ira wita my queen ageithanie ndatokire kumukora kima broti ingi handu ena Queen yengi na niguo atutishaga koguo kauhoro kau ni kama oguo ndukira mareka ruciri niguo aratwenderia andukira mareka ruciri makarega Ngai andu makirega Ngai na nikio urona ithu ni gatukinye miaka twina wa boire ndakwati wa boi mwega gukira akari angi avana na kwana ahana rotangi ni ukona irima kona moritu ni ajira kwaja ngugeithie aja ngwe ni enda guka nigetha kurutira uira karibu waka wangware karibu wa boini aguka wathaga nawe nyaguka haha wona mutimio tuguthira nake mahake fao oga kurutira uira wa nigetha hote gukinya miaka 20 ari hau ri na kwa na thina ri ahotie kumiriria atia so rosira ku atiriri andu marega Ngai magathie kuri uraguri na andu maroraga na gina mahinya makwa ngoma ake guthomeke ni akamwiro thometa mundu ndio nokera guthoma mutimio ucio nona sawa ni akinya akiuga akimwira atiri taragura unjitira uria gukuhana njitira roho wa mundu uria ngugweta andu magithie kwaragurira uci makoma kira kumenya guguikara thutha tondu amenya guguikara riu muraguri uria gukuhana riri ya kenda mutimio ucio akimwira atiri tithero ni uria muthamaki Saulu ekite ni ararutithirie oni maunaro gibururi-ini wa Israeli ugukinyambira mutego
niguo njuragwo niki we ni ura Saul arekire ndaramenya ni Saul komete hakimo ni kigarurire egete ngwe cia makonia na agetua kimundu oguo riu nakana mwa Saul ni aragithia araguri ona ile kuhitha ndihithe ndautero ndihithite ndikoragwo Saul akimwira ati tore menye mucio ndamumenya nake Saul akimwira akigweta ritwa rĩa Mwathani na thikiriria nake Saul akimwira akigweta ritwa rĩa Mwathani atiri o ta uria Mwathani aturaga muoyo ndakwira ati thukuherithio ni gwika uguo ehita na ritwa riau ria Mwathani andu ngimamenya o akanitha-ini ruci ni akuhita na ritwa ria Ngai titari akinya kundu ku ni andu moe kuhenania Saul arehita na ritwa ria Ngai ati mundu ndagwika u haleluya amina nya 11 mundu ajojo kimuria atiri urenda ngwitire u tondu kuri andu reke ngwire thiini wa tebu cia raguri ruci kuri uria maikaria mbugu ikama he uhoro kuri metaga wangwana metaga majini na ni kuri raguri angi metagwo mediums acio ni wakirathi kiu ketha thutha muthenya uria kirandira kuya ni menda kwaragia na ngomi wali kana twa ku Tuesday gikwe uhoro wako na ngomi he mundu uyu no nginya akome na mundu mukuo nigetha he roho ucio riu mundu mukae na roho ucio akimurira ndagwitire u Saul agucokia atia Saul akiuga atiriri akimucokeria atiri mundu wa Joshua kimuria atiri thikiriria haha ruci urenda ngwitire u nake Saul akimucokeria atiri njitira Samueli Samuel na mali uriku munabii ura wakuite wakuite ni Mwathani njitira Samuel ugu ni kuri mediums athoma kono hoti wa gwitara makui niguo na nda kuria hana ikuru hari wetire agitoka kio ndo igucokia ndokire nithi twathire kweheria ngome oku mundu ukija akahura mama ndo mukoria ni mutune ni bara gukuthio ahuritwo utirakomeka muthiokire etiroka agana koma wegetharia gikioka haha akihurwo riu ri andu aya makiwa ati njitira roho wa Samueli ndakithiwe kana Samueli agukira riria mundu wa Joshua onire Samueli agikaya aramwita hau andu makona hinya wa kithemba akiuria Saul atiri wahenia niki githiwe tiwe muthamaki Saul riu muraguri ni ahota gutaukwo ni Saul ukumwitaga riria Samueli okire ri Lucy ala haha ria Samueli okirire Saul akihiguka maitho akihiguka maitho ari kuhiguka maitho ri hau ndo hwamenyire mundu uyu ukomete haha uyu wi haha ni Saul nikuhenia henirie nikuhenia kiriatia ahenirie agikimwe uhenirie niki nake Saul akimuria atiriri akiuria atiri laini 13 muthamaki akimwira atiri tugetigire niki urona Naibo kila Saul aramuria tondu Saul ndarona no uyu ni arona akimwira atiri na kamundu wa Joshua agicokia atiri ndirona roho kiuma nathi kai akiuria atiri uhana atia nake agicokia atiri ni muthuri mukuru urambata ehubite nguo ndaya thikiriria Saul agikimenya atene Samueli akeinamira agiturumithio uthio thi ena gitio akiuga ni muthuri muko ndona akiuma na guku thi tiri-ini muthuri mukuru mundu roria ni ibuku ririko ndu ona itinda Samueli wa mbere 28 aya thome kuma mugwanja Samueli wa mbere 28 we uroria ni ibuku ririko Samuel 28 ile pressure anu matimenyaga ri cikoragwo mandiko-ini ora ile utiroe Saul aroria ati niki wona ndona mundu muthuri mukuru wikirite kanju ndaya akiuma nathi Saul akimenya ni Samueli wekagira ngui hana atia oguo ni etwo ni okira riria Samueli umire tiri-ini ri ni okanetwo kuma kuria akomete kuria kuo ayuka akirugama hau ni etwo ni magoriro kana arugama nake Saul agituria maru agiambia kumuhe gitio no ni roho woka roho wa Samueli ni wokira ndetha wone andu ara mahana ugiwa ni kwa andu bokageria andu akuru gathi kwambia ku asa thakame ya Jesu ni okira aca mekuo ni metaga riu rira wone hahora guguthie Samueli ekira Saul atiri nigo Samueli ambia kwaria na ni akwite aikira Saul atiri niki gigutuma undange uguo andu amaturaga ni matuhitagiria niki gutuma undange wadehithia na guku niki Naigwa ya loria niguo wadahithia na guku niki Saul agicokia atiri
Ndimunyarire kumuno Afilisti nimokete kurana nie Ngai ni andiganirie agakunjokeria undu ona uriku na njira ya nabii kana iroto ni undu ucio ndagwita unjiri uria ngwika haleluya amen Samaria ikiuga atiri ugukinjira atia mwathani agutiganirie na agatuika tho yaku niki ugukinjita riria mwathani agutiganirie na agatuika tho yaku niki mwathani agwikite utoria akuririe na kanua gakwa ni athengetio thamaki kuma kuriwe akauheana kuri Daudi mwathani agwikite ugo tondu no agire gwathikira uga wake na ukiaga kunina ovio Amaleki ona kiria giothe mari nakio mwathani agakuneana we mwene Israeli kule Filisti we na andu aku mugakorwo mwe hamwe na ndie rucio ona ningene akania na mburu cinde cia Israeli kuri Afilisti amen haleluya ndumirira kwendaga ni aheo no tarora yo kariu arorio wajita niki Ngai akuregete woka kundanga niki ngomete wajukiria Saulu na nyuma toro riu kiamukire ndumiriri ore ndumiriri ira araheo haha rucio mukahurwo muno ni Ngai ukuregete ndu ura wagire kumwathike mukahurwo muno na we hamwe na ciana ciaku we hamwe na muruguo we hamwe na andu aku tugakorwo na inyue kwa ngomi Ngai mukangora kuria ngukomete kumwa njukiria ri nikiberebere Ngai riu ni guteithika Saulu kana ni thina wa mukora ni thina na muthenya uyu ngitoti koro guthii na mbere mathire mbara-ini Saulu akiuragwo muri Jonathan agikua na Israeli makihurwo muno Saulu akwire muthenya uyu ungi athire gukiria ngomi handu ha guteithika ni gikuo kia mukorire Tikandi ndirona ugo ndo mathia kuri araguri ndumiriri urathie kwenda kumenya ate ugathie rucio ri ukoturie tukuhoere tukuthere Ngai cia guthie gukiria ngomi cia guthie kuri araguri tondu ndumiriri ri ukwamukira kuma kuu ni agukunina makiria Ngai witu kirathime andu aitu thie kahe andu makiugite kaundu gatu Cobra waingira we mitambo-ini sana na nireta mundu reto Ares Jogona thank you sana Eunice Wambui urauga show iko fire sana thank you sana nidakuona mondo oragitwo Yune Kafura Triza Molage nidakuona we mitambo-ini sana ni uraiguira maundu maria makiri guku Lady Gitonga urauga thank you Rose nitakuja oka kamu oka Elliot Kimani Baba Shiro arauga haya atia Gomisi hiiri andu pressure Bishop Ibrahim Kamau arauga ni ndoka tuigue kiugo hamwe thank you karibu sana Mso wa Gacocco bado urakiuga we mitambo-ini sana na ndurakeigua kugua mitambo-ini mana na riu ngirikiriria njura uka muno aya Niki Yang arauga mitambo-ini no ithui aragitwirorera na tukiumira mitambo-ini nyambe ngutangathire mundu uragitwo Muthongo Moiro Korea wa Hyundai arauga Limuru Road in between Losrin Mall and Two Rivers Mall selling Mazera tires no rakeigua na we no yo tairo na wall carving pale Flex Joy Ventures kune tuguthie ni maundu ni mathiete ni mathiete muno tera bishop atwire niki gitumaga manengerwo indo ngoro moke maikie miciene handu maikie kwao no cio guo no first lady the first lady leo kira megito mama ikindo ngoro ri ni gugwathiriria muturire wa mathina ito guti hindi maikaria kindu kina mutwe ni gutakicaidania kwethera mawega waiguite gucaidania kethera andu mawega by the way ni kwirwo riri ugutwana mathina we na muturire wa tene wa machugu na magukagu mathina mara mai na muri magwathi uture namo ni twarega thiini wa ritwa ria Jesus tutigutwana indo nguru amen nikyo maikagia tumanya mutu tuohanie tukuru tuinge caitania kege na chufa tunyamu mete 25 na ni gacufa wa uhora undu ngithira umuthi
uhoro uyu ndungithira umuthi thie YouTube-ini citũ ubuate Bishop Gitonga kuma haria kiambiriria na ni hari uhoro ndaiguire uratuika ni ugucokera uriku ucio andu matindaga makiuga ugucokere ni uriku ucio ru mwana hari andu monaga ati handu hari na kiratu wahunjaria kiratu gigitaruka no ti umuthi ni ngacokera ugacokera uhoro ucio muthenya wa Tuesday ni wa ukwehora kiratu wahunjirie kiratu kiratu gikiumira kigongo na iguru ni kamahe matire mauigua na njira igwete na muthenya ucio wa Tuesday next week iroka ni tugagucokerera uhoro ucio tondu andu a Sky Cable TV ni tumwendete we care for you we care for you na nikio twina kiheo giaku mundu uria ukuhota gucira andu aingi uria kwahoteka na kumarehaga gwa Sky Cable TV acoka akamatengeria kuria YouTube hena macini etuonagia fulani ni atengeria mundu YouTube twina kiheo giaku na ni tugakuhe ai njetekeria hoyo kihinga na no makerorera king'ang'a-ini mundu cia kiheo ona makorwo mugakorwo andu 5 kana 10 munyitanĩire kura we don't care that hena iheo kwena iheo na nĩcigĩtwo ofici-inĩ citũ cia Sky Cable TV koguo ũikarage mĩtambo-inĩ o ihinda kwa ihinda nĩ tondũ ibindi twarĩkia na kĩbindi gĩkĩ thaa 9 ĩrũngie thaa 9 twĩna Bishop ũrĩa wahikĩtie mũganga nĩ aroka mĩtambo-inĩ ũikare tuned amen wĩiguĩre ũhoro amen haya gũkũ gwa Sky Cable nĩkuo maũndũ mothe makoragwo makiuga sawa mutungatĩri we nĩwe wĩna mabuta reke tuhoye nigetha tuhinge show itu umuthi na tukiregana iku ici cia ngoma reke nyambe mbere atuhoete nyambe heane namba yakwa ya thimu mundu ũngĩenda gũtwarĩria mundu ũngĩenda mahoya mundu ũrathĩnio nĩ ago na aragũri mundu ũrĩa kũmenya gũkahana rũciũ ũgathiĩ kũrĩ mũragũri wa Endori ũgatũhoya Ngai nĩ atwaragĩria ũkahana twahoya Jesu nĩ atwaragĩria ithuĩ na nĩatwĩraga gũkahana rũciũ na ningĩ mũndũ ndanĩra gũkahana na no moke marute ũira nĩ kwahanire ũrĩa Ngai atuonetie so tiga gũthiĩ gũcaria kũrĩ ago reke ndĩmũhe namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 71 3364 0728 71 3364 namba ĩyo no ũhũrĩre tũkũhe nayo nĩ gũkũhoera na ningĩ no ngĩenda gũkiuga ndungata Ngai nũke ĩkĩnyua gatũmaĩ-rĩ tũgũkĩrathimĩka ithuĩ na ningĩ no tũsupport nginya show ici nĩgetha itũre show ici nĩ mbeca ihũthagĩra nĩgetha tũre haha nĩ wega rũcitwĩragia andũ ũhoro wa ma no twaragia ma kĩbindi gĩtwarĩkio ũguo tũgĩka kĩcũyũ nĩ mbeca tũbataraga ũguo ũngĩenda gĩtũre no gĩtũrie na no ũsupport kĩbindi gĩkĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkorwo nakĩo na Ngai nĩagũkũrathima so namba ĩyo yakũhe no ũcomere kĩbindi gĩkĩ na Ngai nĩagũgwĩka wega tũkoragwo Kasarani Hunters nĩkuo kanitha witũ ũrĩ tũkoragwo Peniel Deliverance and Healing Church ũngĩingĩra taũni ngari cia Mwiki 17B ĩkũingĩra hau Hunters ĩra mũndũ athurĩte gũthiĩ 6 haha kanitha wa Peniel nĩ magũkũrehe oro hau na Ngai witũ amwĩke wega na David nĩ aingĩra David aratwĩra Maina Kĩng'ori mĩtambo Gerard rĩu rĩndĩ aingĩ araingĩra tũrauma Gerard arauga atĩ ngĩthiĩ kũhoya ati aingira ya turauma wa Gerard mambo aingira tukiuma no wega no agĩka wega hiyo ndio kipeo yako ndakurio na tebeke tuhoye rũciũ na nĩgetha Ngai kĩrathime wapendwa aitũ Jehova Ngai wa maroho maitũ ũyũ tũratene tene ndĩracokia ngatho ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mwĩrori wa Sky Cable TV ona show ĩno ona management yothe ya Sky Cable TV directors aitũ ona managing director Grace ntwamũrathimithia mbere yaku Ngai na ndahoya mũthamaki mwega na mũtũra muoyo ũrathime show ĩno ĩtũre Jehova njire rathima producer rathima presenter wakwa Rose Blazer ndamwĩra kĩrathimo kiumĩte igũrũ matu-inĩ kũrĩ we nĩgetha mũtũrie thauti ĩno ndĩkanore o thauti yake nĩ kĩrathimo kũrĩ aingĩ nĩ ũndũ ũcio ndakĩhoya ithe wa maroho maitũ kĩrathimo othe magũtumĩte thutha makũhũthagĩra mbeca ciao nĩgetha matuone nawe Mwathani maheage arĩa masapotaga show ĩno matũrie gwaku na kĩrathimo Ngai
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu arĩa magio nĩ maroho na mothamaki ma ngoma na mahinya mago na aragũri nĩ twatangatha mũtikugio rĩngĩ ngoma irohotwo arĩa maroraga nĩ ndamũkania na ũndũ wa thakame ya Jesu mũtige kũragana na ndagwo gũtirĩ mũndũ gũkũ gĩkuũ kĩa ngoma we come against every premature death